Ugoko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, muthenya wa umuthi wakanite gwakana. Muthenya wa umuthi Ruto ekoria Mount Elgon na Western no gwikia araikia irumi na shugo nduru gwe team ya United Opposition erekeirie Micere Gachagua, Eugene Wamalwa, mundu gwitwo Matiang'i aciothe. Nake umuthi muthenya wa umuthi Rigathi wa Gachagua ekore Njoro nake nikia Micere kwi Ruto na njira nene muno. And guys, Gachagua ni hotete kudrag Ruto theinie wa ndoro. Hau ni nguka torore. Ruto ekoria mwena wa Western tondu Mount Elgon ni ingira mwena wa Western. Auga atiriri, yule mtu tulifukuza ni mwizi. Still akauga ameua hadi msichana, sijui alikuwa na nini. Ugo ntagu ageria kuiga shushi yake. Na kimundo ugitwo Rigathi wa Gachagua ekoria mwena wa Njoro era Ruto mambo ya mabloggers wachana nayo. Maundu ma bloggers atigane namo. Story cio maigwa Kinara akiaria. Video ndamwikira ha amwira atiriri, o Rigathi wa Gachagua matikuma topikini ya uria Ruto araiya uria orwa kiria Nairobi hospital maundu maria mothe akoretwo agika moru ungumania na Rigathi wa Gachagua auga ndekureka akorwo na toro. Na Rigathi wa Gachagua atiriri, maundu macio Ruto ekugaga ni ma bloggers na tigana na maundu ma bloggers. Kida atiriri, Ruto was dragged theinie wa ndoro ni Rigathi wa Gachagua. Na higo aingira theinie wa ndoro, Rigathi wa Gachagua nake akarugama akamwira aca tutikuingira kurumana ku, turaria uhoro wa uria wiyite uhoro wa thibitari maundu maria mangi, tutiguthi kurumana uguo ithui hena hari tura aim. But Gachagua is very tactical. Akiri maundu maria araririira ni amenye reaction ya Kinara ni iriku na ni aramenyire ni ekumuikia ndoro-ini. Ruto aingia thiini wa mutego ucio na umuthi no kurumana ararumana. Guys, come mukire video ino. Handu Ruto thaici ungioria andu ungiorio ni maendeleo mariku Ruto atwarite mwena wa kuria Western na kuria Mount Elgon, guti mundu amenya uhoro wa maendeleo. Andu moi uhoro wa irumisho atinda kirumana. So Gachagua thabari ino ya Western atumite Ruto concentrate na irumi, andu marora irumi not maendeleo. Guys, kindly subscribe to my channel podcast road to 50,000 subscribers. Ino video ya Rigathi wa Gachagua na Ruto miario iria yekanirio umuthi. Ino video guys. Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi, kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi? Ndio amefura kichwa, anaenda kwa Waluya ananitukana, anachukua ujinga utoto ya social media, na ni rais wa Jamhuri ya Kenya anaongea mambo ya upuzi ya social media. Sisi Kasongo hatuongei mambo ya social media. We want to discuss with you theft of public resources for the people of Kenya. Tunataka tuongee na wewe vile umeuza mali ya Kenya. Tunataka tuongee na wewe vile umeharibu masomo ililetwa na Mwai Kibaki. Ameharibu hajaribu? Tunataka tuongee na wewe vile umeharibu matibabu, vile umeharibu Linda Mama, vile uliua watoto ya Gen Z, vile ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu. That is the conversation Kasongo tunataka tukue na wewe. Hiyo ya social media na mabloggers hiyo uendelee naye. Sisi tunakaa na wewe kwa laini. Ukiiba kitu tunakutangaza. Ukipanga kuiba tunakutangaza. Atangazwe asitangazwe? Atangazwe asitangazwe? Na tumejua sasa dawa ya Kasongo ni kumtangaza. Amefura, analia, anatoa makamasi, anasema Rigiji atanimaliza. Mimi Kasongo nimekuambia sitakubali ulale tena. For the next 15 months hutapata usingizi, kila siku niko na wewe. Guys, gwiciria ni mona tactic ya Rigathi wa Gachagua. Ukarehe mundu ndoro-ini, mundu agoka akauruga ndoro, then inyue kana we ugakorwo your aim nino. Twakoria uhoro wa wici wa thibitari, maundu maria mekite wici, uhoro wa one time.
but then he dragged the guy thĩinĩ wa irumi. And now that's true character of must go. Kenda matiriri, Gachagua is very tactical. Ũngĩũrio Ruto egũtwarĩte maendeleo marĩkũ kũrĩa mwena wa Mount Elgon, kũrĩa mwena wa Western, magũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ ũthiĩte gwĩka, gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ ahingũrire, ametenga nini ama nini. Kile andũ maramenya nĩ irumi. Watu wamenona hadi kichwa, sijui ni kutoa hewa tu maũndũ ta macio. Sijui huyo ni mwizi, nisikia sijui aliwa msichana sijui nini, maũndũ macio. But about maendeleo gũtirĩ ũndũ andũ maramenya. Nĩ irumi. In fact, ona mũthenya wa ũmũthĩ news-inĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo news-inĩ nĩ Kinara akĩrumana no ti maendeleo marĩ atwarire kũrĩa mwena wa Western. Niĩ mũkwĩrwo news mũkuona. So Gachagua played tactic very well. Andũ Western thaa ici matione kĩ Ruto amehereire. Gũtirĩ Ruto barĩ yo yothe nĩ ta kũrĩa yũrĩire tondũ matiramenya nĩkĩ gĩthire gwĩkwo kũrĩa. No irumi cia trend all over. And Gachagua knows how nĩoĩ gũcogotha, agagũcogotha, rĩo kaingĩra thĩinĩ wa mũtego, no nake focus yake nĩ ame maintain. He knows agagũcogotha, awĩkia mũtego-inĩ, ndoro-inĩ, no focus yake nĩ amenya harĩa ĩrĩ. Na ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa othe marigicĩirie Kinara, gũtirĩ mũndũ onao aria ũhoro wa Gachagua, ti araririe araugire, gũtirĩ. Because they fear. They know this guy is very lethal. Now United Opposition matikaingĩra mũtego-inĩ ũcio wa kwambia gũcokeria must go. Nĩ ma focus mauge ithuĩ ona waturuma ithuĩ ũũ nĩguo twenda tiga kũiya thibitarĩ kĩ maũndũ macio. Thondeka economy, education, maũndũ macio makome focused. No matikaingĩra mũtego-inĩ ũyũ wa irumi. But then today must go. Eta president stood too low. Ta mũtongoria wa bũrũri. You know, Gachagua played his tactic very well. Amũikia thĩinĩ wa mũtondo. Na mũtondo ũcio nĩguo tuona mũtongoria wa bũrũri akĩyuruga naguo ũmũthĩ. Anyway, wone watinda katika ulingo wa siasa. 1 year to election. Mambo ni moto, maũndũ nĩ mekũhiũha mũno, maũndũ nĩ megwakana mũno, na gũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩte na njĩra nene mũno ladies and gentlemen. Tũgĩakinya next year, tũgĩakinya hingo ya ithurano, nĩ gũkorwo kũnyitanĩte na njĩra nene mũno, maũndũ megũkorwo me maritũ na njĩra nene mũno. Kũrĩ Wayuku Podcast. Mũnĩ manyu maiko. Inyuĩ mũrona atĩa? Ũhoro ũyũ wothe watinda mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa Ruto, Rigathĩ wa Gachagua na acio angĩ. Inyuĩ mũrona atĩa? Mũrona maũndũ macio maikarĩte atĩa? Ũhoro wa irumi citu na mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mũrona atĩa? Kana mũrona maũndũ maikarĩte atĩa? Thegio ngĩma matuinĩ marathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thegio ngĩma matuinĩ marathime. Thank you guys.